Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ nĩho tũrarĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ factory na gũkũ nĩkuo ngwĩciria processing ya kĩndũ gĩgwĩtwo paputi gĩkagwo mbogeithie mwĩroreri na rĩtwa rĩaku. Mũrĩega. Hama rĩtwa njĩtagwo Ann Wanjiru. Ĩno nĩ factory, njĩtagwo Holela Tea Factory, nĩ macani tũthĩagĩra kuo. Nĩguo. Rĩrĩa waigua paputi kana rĩa kũrĩa mbere kũigua paputi na mũthee kĩanjia kũhanda paputi, mweciririe atĩa inyuĩ mwĩta family? Reke njuge nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno tondũ ona bũrũri-inĩ no akĩragwo nĩ agũrũkĩte na ithuĩ tũgakĩona kweri mũndũ ũcio aka nĩ agũrũkire biũ. No thutha wa yo mwahanda na mwanjĩrĩria gũkorwo mũkĩrĩma rĩu paputi rĩ, ũngiuga nĩ wonete umithio kana hihi rĩciria rĩake nĩ ũrarĩona ta rĩokire kũmũteithia kana mũkaba mũngĩaikarire onaga macani manyu marĩa marĩ ma mbere? Na umithio mũnene mũno tondũ paputi ũngĩringithania na maya mangĩ ma green tondũ paputi ĩna mbeca. Ta tũtware thĩinĩ wa process ya macani kuma rĩrĩa mũrĩmi oka amarehe kuma kũrĩa mũgũnda na nĩoka harĩa gĩitĩro-inĩ, hihi mwambagĩrĩria atĩa? Macani maima mũgũnda mambaga gũtuo merĩra mũrori. Matuo marehwo gũkũ, o harĩa moka maita tũtamathimĩire nĩho twambaga kũmarorera. Tũtamathimĩire, rĩu ũrĩa ũtuĩte ũru akamba agathura make. Tũkameka withering, tũkama spread. The following day tũkamoya macani, tũkamarehe gũkũ, tũkambĩrĩria gũthĩa, tũkambĩrĩria na macini ĩyo. Macini ĩyo tũkaweka steaming ĩgathiĩ 4 to 5 minutes. Magacoka tũkamakool. Makool tũkamarehe haha rolling table-inĩ. Haha ĩgatuĩki 30 minutes. Kuma hau tũkamacokio harĩa rĩngĩ drying. Drying nĩyo ya mũico. Rĩu ĩgatuĩki 1 hour. Kuma hau rĩu tũkasort tũkapack. Mũrĩmi ekũrĩhwo na thogora wa macani marĩa mwathimĩra harĩa kana ĩkũrĩhwo na thogora wa macani marĩa mwomithia na macini ĩno? Arĩmi marĩhagwo na marĩa matua mũgũnda ndagĩka ĩyo. Nĩguo. No nyende ũtũtarĩrie hihi nĩkĩo kĩrathiĩ na mbere rĩu harĩa? Rĩu haha moka, ĩno ĩtagwo rolling table, rĩu mokaga haha makarorwo 30 minutes. Kuma hau tũgweterera ndagĩka. Tũmĩcũthĩrĩrio harĩa. Rĩu kuma haha ndũgakuhĩrĩrie mũno. Kuma rĩu ĩgũthiĩ 30 minutes. Rĩu tweterere 30 minutes. Kuma harĩ no kũmakũnjania. Rĩu no kũmakũnjania tu. Hihi kĩganda gĩkĩ Holela Tea Factory mũkoragwo mwĩna capacity ya gũthondeka macani maigana atĩa thĩinĩ wa mũthenya ũmwe? Capacity ĩrĩa tũthondekaga thĩinĩ wa macini-inĩ ĩno no tũthondeke kilo 200 mũthenya. No mareho macani maingĩ na no tũthondeke ta ndukũ kinya igĩrĩ, no ciũke kilo nyingĩ gũkĩra 200. Wĩra ũrĩa mũrutĩte haha nĩ wĩra ũreyonania, no nĩ njũĩ kwĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkiuga nĩ mũkwenda kuongerera ta macini, nĩ mũkwenda kuongerera gas, nĩ mũkwenda kuongerera yona thitima rĩrĩa mũragĩkorwo mũkĩthondeka macani manyu. Ta tũtaarĩrie gwakinya nĩ ũhoro ta ũcio rĩu ũrabatara mbia rĩ, hihi mwĩkaga atĩa mwĩta kĩganda gĩkĩ kĩa Holela? My father nĩ erutanĩirie mũno. Yes. Nĩ ekĩraga bidii kũmake sure gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrahĩtana. Niĩ ndĩ ta director, tũbangaga na my dad. Yes. Tũkabanga ũrĩa mbeca ingĩoneka, tũgathiĩ kwa Equity magatũhe financial support, tũgoka rĩu tũgaikara thĩ tũkona mawĩra macio nĩ makũrutĩka. Harĩ ũndũ ũmwe Ann ararĩkia gũtũtarĩria na ta director wa mũciĩ ũyũ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũretwo twĩ ta mbeũ njĩthĩ gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩyaka, nĩ ũiguaga no mwaka ũkinyũkie ikinya rĩngĩ rĩa kĩwĩra. Na nĩho tugaga ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Equity matigagĩrĩra nĩ makũnengera kĩndũ gĩtagwo development loan ya gũtigĩrĩra we nĩ wahota kwĩyaka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ti atĩ o harĩa wambirie noho ũgũgũtũra, na nĩ ũgũkĩona kĩganda kĩao marĩa mambĩrĩirie tiho matũrĩte. Mambĩrĩirie na kũrĩma, thaa ici mena kĩganda, thaa ici mena ũhoro wa packaging, mena ũhoro wa kwendia macani. Yani gũthiĩ wĩkũrĩtie onawe thĩinĩ wa rũhonge rwa Equity, na nĩ ũkũhota kwaranĩria nao na makũnengere kĩndũ gĩgwĩtwo development loan ya gwĩkũria we wĩta mbeũ njĩthĩ. Hihi gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ packaging, mũkoragwo mũgĩka packaging na mũthemba ũrĩkũ, kana mũkoragwo mũgĩ package macani manyu na kĩwango kĩrĩkũ? Macani twambĩrĩria gũpaki tũpakaraga na gram. Tũkambĩrĩria ta 50 gram, 500 gram na 1 kg. Hihi rĩrĩa mũrakorwo mũkĩendia macani manyu, mũno mũno thoko yanyu ĩkoragwo ĩ gũkũ kana mũno mũno nĩ thoko cia na nja? Reke tuge mĩena ya na nja, macani maya nĩ mendagwo mũno na mĩena ĩyo ya Nairobi.
kiganda giki ni kiganda kinene ni njui nginya aria makoo marugamirire uruhonge rwa yuthi theini wa bururi witu Kenya ni megukena kuona mundu mwithi agikorwo akinengerwo manto na niyo turera aciari aingi magakorwo magi pass on the button kuri a ciana ciao na weri ndi turona niwe uguka gukorwo wina kiganda iki wita director wa kiganda giki kia horera tea factory hihi urakiona gukorwo kiha in the near future kiganda giki in future gaya ataithia nitoko ogerera masini na maudu ni maguthi na mbere gatho cia mwanya ni wiro uria muraruta na mukinyire o hau itiguo na mwendere guithomithia andu ingi uhoro wingi papo papo ti na yo nyuwa ge papo ti ugachanga mka aya ndio na aya kawa ge thie okay ni wega tondu no aria na my young director yes ko ngoni ni kunengera ndiranengera yuthi merini ya nigo wiro ucio I nigetha marute twe ka value addition ni youth ni ko twika attracted yes tatu taririe ni method iri kumuhuthagira thini wa guthondeka macani maya factory no kana license ira tuhetwo yes tuthondeka ka chai wetago orthodox teas kai kuri ti tikiriti guthondeka chai uria uthondekagwo ni KTDA wetagwo CTC CTC yugaga cutting tearing and cutting cutting tearing and cutting cutting ni gukuja yes no ugakuja to pepper stone ni niguo no no orthodox no gukuja no gukuja pepper nene ni ro ni ro no ni danyita na ni jo ino turi ukaguthoma ringi riu ha hari I duga ture ugaga nduri wa chemani na chairi yes chai yo uzio yue yes no girora gaka kamweri yes ni ukurora ona thikari ito ni wera ruta wera mwega ni ukona ina rebo ni getikiritio guthi kinya ngabo kali na medi ni kenya ni mona ndona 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 ni ukwo gutiga no haria gwera gagita maharia ndiri ya Jesu okire kiari hori yes so no kiri hera ri I na no mutukuvu kenya to his excellency ugikeheria ri ni go akoro ni mukuhanagiriria ri I umwirejwe to kwenda roko Asante. Thank you. Ishani riria tuma nario kumari riria twambiriirie. Riu ni riria thondekwo nario kari omithio na riria tuika ishani riria guthi kunywa. Riri no guikia tumaini ugetikira gukorwo ugithondeka kamwiri gaku no gagikorwo na ishani rithondekeirwo kuma guko gwito Kenya. No ndumura turegunira ni ati ishani riri utafiti wario kana uthuthuria wa ishani riri wekirwo guko bururi-ini wito Kenya. Ucio ni twagirwo gukorwo tugitira na tuge ona ithwe no tuhote guthundura ndi mweru ona ithwe twai mabundithagia thungu kuria ona ithwe tutikiri kau. Yes, the kai ture kiria hau tuge ngai wa mwakura thimo nginyagia kiumia gigoka. Njata kimiti wa gita utafarira ni mugambo wa murimi kuma guku tuganire hamwe. Twaririe guku ni Horera Tea Factory. Ndu thi tugathondeke riu tea kaka ni ga tea na gaka kaki ni ga tea. Riu haha ona no tuine. Ai etikare kati. Ah, na ni ngoragwo na kingi ha. Yukiriganiirwo. Thank you so much. Twaririe.